Tariki 7 mwaka wa 1998 nĩ mũthenya ũtakariganĩra meciria-inĩ ma andũ aingĩ tondũ nĩguo itoi ciatharĩkĩire ũbarũthi wa Amerika gũkũ Nairobi na gũtiga makĩria ma andũ 200 makuĩte. Johnson Gakungu ũrĩa warĩ mũteithia wa ũrĩa warĩ mũmbunge wa Mathioya mũtigaire Joseph Kamotho ari ũmwe warĩ mahonokire kumana na tharĩkĩro ĩno, no ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ mĩaka 20 thutha ũcio ndarĩ akinyithia magũrũ make haha, no ũmũthĩ nĩguo uma mũthenya wake wa mbere. Niĩ ndarĩ ũmwe wa ũrĩa mahutirio nĩ bomu ũtukadi akĩgũthirwo mũno yakwa yarĩ kidogo na ndahutaga wĩra kwa mheshimiwa wetagwo Kamotho. Hĩndĩ ĩyo arĩ minister wa trade and commerce na biashara na kĩrĩa ta mwandĩki wake wa ngathĩti. Rĩu mũthenya ũcio nĩ arĩ na ageni mamĩte Amerika, mũtumia wetagwo Prudence Bushnell, tondũ warĩ ambassador wa Amerika Kenya, nĩokaga gũcerera minister na nĩ wĩra wakwa warĩ wa kũmĩgĩra lift nĩgetha akiuma oka ndakabange raini ndarĩ angĩ, na haha tũrũgamĩte nĩho American Embassy yarĩ. Koguo no kuma umire magũrũ agĩthiĩ agĩtũkora akĩingĩra building ya 22nd floor, akĩingĩra na mũnene makĩambĩrĩria kwaria. No ithaa rĩmwe rĩtiathirire tondũ nĩrĩo twaiguire mũgambo wa mbere. Nĩ kĩndũ thaa 4:30 cia rũcinĩ twaigua mũgambo wa mbere tũgĩciria nĩ taĩri ya gũtha ya ngari, tũtakĩiguĩte mũgambo wa bomu rĩngĩ. Koguo kĩndũ kĩa mbere twecirie nĩ kũrũthĩrie tuone nĩ kĩĩ gĩathiĩ nja. Ĩno nĩyo bomu yake ĩrĩa yahũrire. Yahũra ĩyo nĩyo yokĩte na kĩrĩa kĩingĩ mũno tondũ hau nĩho andũ aingĩ matereire maitho tondũ nĩo magũthio nĩ ngirathi na nĩho building yakwĩrĩire icicio. Ithuĩ tũkena rĩu tũkĩmenya haha nĩ mũndũ na kagũrũ gagũteithie umĩrie. No tũgĩciria atĩrĩ tondũ twaumĩria rĩ mũnene witũ ũtwandĩkĩte rĩ ya 22nd either 22nd kana 21st twathi tũĩ atĩa tukĩingĩra ofici kũrĩa arĩ tukĩmũkora egĩtĩ-inĩ thakame ihũrĩte kĩrĩa tukĩmuoya tuyoka nake na magũrũ twakinya kĩndũ ngoroba ya 15 akiuga nĩ anoga tũgĩciria na bodyguard iria ingĩ tũmũkue na mũgongo na nĩguo twekire tukĩmũkua na mũgongo we wanoga ũkanengera ũrĩa ũngĩ ũcio ũngĩ nake ahurũka kaigua kanengera nginya tũgĩkinya nja. No tũkinya ngoroba ya gatano kana ya kana ũguo nĩ twakorire mĩĩrĩ andũ mabire kuona mĩĩrĩ ya andũ makuĩte marĩ stairs-inĩ. Ũgathiĩ arĩma ũkarũga kana ũgakinya mũndũ tondũ no nginya ndũramenya kana kwĩ bomu ĩngĩ kũgũtha. Tũkiuma tũgĩthiĩ tũkĩoya mahatũ tagire mahatũ haha Kenya Power tũtwara nginya Nairobi Hospital. Nginya Nairobi Hospital ĩkora nĩ kũihũru. Tũkĩroga mũtikiga tũkĩmenya tũkuĩte minister mũnene mũno wa thirikari no nginya tũhingũrĩre. No nĩ bodyguard ũmwe autire mũcinga kũmuonia akiona akĩhingũra mũrango. Ithuĩ tũkĩingĩra nĩguo kwarĩ kũihũru. No nasi ũmwe nĩwe watwĩrire agĩtũtwara kwa maternity wing kwa atumia kũrĩa maheagĩrwo ciana. Kũu nĩkuo tuonire gĩtanda arĩa marĩ injured ta minister akĩheo gĩtanda na kĩambĩrĩria kũrigitwo. Ithuĩ gĩkinya kĩndũ 11 nĩ ndarĩ mũrekererie no mũnene minister nĩ akomire kĩndũ nginya kiumia kĩmwe na kĩndũ akĩrigitwo. Gakungu akauga hĩndĩ ciothe angĩigua maũndũ megiĩ mũtuthũko ũcio harĩ we onaga tarĩ oira, gũkũ akiuga bũrũri nĩ ũtacũkĩtie makinya marĩa magĩrĩire harĩ kũhũrana na tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda. Nĩ mĩaka 20 mĩhĩtũku kuma rĩrĩa Nairobi yahutirio nĩ bomu ĩrĩa yacũngĩrĩirie ikuũ cia andũ aingĩ. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mbere Johnson Gakungu areyumĩria agĩkinyithia magũrũ make gĩikaro gĩkĩ rĩrĩ rita rĩake rĩa mbere agĩtarĩria ũrĩa eyoneire gũkũ agĩtĩtĩrithia thayũ nĩguo ũbatiĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũri.